Ceceni-inĩ ya borithi ya Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo gĩkundi kĩrĩa kĩombirwo mwaka-inĩ mũhĩtũku kĩa Youth Police Initiative kĩrakũngũagĩra mwaka ũmwe kuma kĩombwo, na haha nĩho anyiti itemi matarĩirie ũguni ũrĩa monete rungu rwakĩo. Rĩu kĩũria gitũ nĩ atĩrĩrĩ, mũthigari nũ? Mũthigari nĩ brother, mũthigari nĩ neighbor, mũthigari nĩ baba witũ, mũthigari rĩ nĩ mũrata witũ. Koguo nĩkĩo tũroka hamwe nĩguo tũhote ku bridge gap between borithi na youth itũ. Monekane atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. Athuri ta ithuĩ na community leaders ta ithuĩ tũgoka kũmarĩrĩria nĩgetha tũgateithania. Andũ borithi tũkamera atĩrĩrĩ Gen Z matikwenda hinya, mekwenda kũiguithio. Nao Gen Z tũkamera atĩrĩrĩ thigari nacio nĩ kĩheo gĩtĩo, andũ maikare hamwe maiguithanie tondũ ũyũ oya mũcinga na ũyũ ũngĩhiga no kũragana mekũragana. Na kuona ihinda-inĩ rĩrĩ ndũgũ ya maobitha borithi na mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtebebete, na harĩ ciĩko iria irandĩkithirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano matarĩirie kũgerera kũrĩ ikundi ta ici, mbeũ njĩthĩ no ihote gũtaũkwo makĩria mũrutĩre wa wĩra wa maobitha borithi. Ona arĩa matarĩ akũ kana matarĩ a Kajiado no tũhoye mũno na tũreka mwena wa Kajiado ona makobi nĩgetha youth itũ kũrĩa marenda mareka makorwo mena awe of making sure kwanya harothi kũrĩa borithi gũcina ũrũnge wothe makorwo makĩmenya thigari icio ci hau titho citũ no nĩ part of sisters and brothers na we can work together to make a very nice country. Gũtirĩ no mũhaka ũrĩa wĩkaga wĩke ũgima tondũ mutu ni utu kama huna utu we sio mtu hata kidogo. Na tarĩu hĩndĩ ũronaga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo ciana citũ cia anake nĩ rarĩ nyingĩ na kũrĩa airĩtu mararĩ o kuo nĩ tondũ nĩ maraigua marĩ na hinya na marĩ na macoka na matingĩenda kuoneka ta marĩ na guoya na matingĩenda kuona ta magũtigwo na thutha. Koguo nĩ ingĩmahoya magĩe na ũhoro wa gũkindĩria na kũhorera nĩ tondũ tũtingĩenda kũluci ciana citũ nĩ tondũ wa mĩrũrũngano. Ihinda-inĩ o rĩu maobitha borithi nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩa gũtĩa wĩra wao kuona o mathukĩirwo kũgitĩra mũingĩ. Tuko na changamoto kubwa kuleta vijana wetu karibu na polisi, na ndio maana tumekuwa na the initiative ya kuonyesha ya kwamba polisi ni rafiki, polisi ni wasasi, polisi ni mandada sao, ni papu sao pia, na sisi ni binadamu kama wao, na kuwahimiza kwamba kazi ya polisi ni vile imeandikwa kwa sheria na tunawarekebisha kwa upendo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie.